Nĩwe ũkoretwo akĩrora ũrĩa kũhana. Mũthuri ti Njenga, asante sana. Ĩrĩ ndakuona, ndona wĩthaĩte mũno baba, na matharaita mothe mothe thutha waku ngakĩona thĩgĩngĩ na mĩgĩko na borithi. Ta twĩre kũhana atĩa rũcinĩ rũrũ kũrĩa ũrĩ? Ngatho muno makiria, Njenga wa Wambui, wi kuria uguo mwena wa studio. Noguo wakorwo ukiuga, twi guku uguo thiini wa cikaro cia bunge haha nja, na kiria kirathie na mbere thaa ici uguo ni ati gutiri mundu kana ngari irakorwo igitikirio kuhitukira barabara iria ikoragwo igigithie uguo mwena wa bunge. Korwo no nyambe nguonie kuhitukira muhuri wa mbica ugwitwo Kimei, twi haha uguo haha Harambee Avenue haha nja, na ta ũrĩa ũrona nĩ mĩgĩko ĩkĩrĩtwo kona ciothe iria ithiũrũrũkĩirie cikaro ici cia bunge, kũgirĩrĩria ngari kana mũndũ o wothe ũrĩa ũngĩgĩkorwo akĩenda gũgĩkorwo akĩhĩtũkĩra haha ũguo. No ririkane mĩrũrũngano ya ũmũthĩ kũringana na mũng'ethanĩro na arĩa kũringana na Gen Zs marakoretwo magĩkiuga kĩrĩa marenda nĩ gũka metĩkĩrio makorwo magĩgĩtĩa arĩa othe magĩkorirwo magĩgĩkuĩra mĩrũrũngano-inĩ ya mwaka wa 2024 na mwaka wa 2025. Na Njenga, thaa ici ũguo korwo no nyambe ngũcorere mbica hanini ya ũrĩa mũciĩ mũnene wa Nairobi ũhana, kona ciothe cia mũciĩ mũnene wa a borithi, amwe mena uniformu, angĩ matarĩ, na ta ya gũikũrũka ũkuhĩrĩirie harĩa Uhuru Park nĩ tuona makĩria ma ngari kuma 100 mena ciĩna maabitha a borithi arĩa hihi magĩthiũrũrũkaga gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, kuona arũrũngani aya marakoretwo magĩkiuga nĩ megũkorwo magĩgĩkinyia gũkũ nĩguo makorwo magĩgĩtĩa arĩa magĩkuĩrĩire mĩrũrũngano-inĩ. No kũringana na komishona wa gũkũ ũguo gĩtaro kĩa Nairobi, arakoretwo akiuga atĩ gũtirĩ gĩkundi o gĩothe kĩhetwo marũa ma gũkorwo magĩgĩtĩkĩrio makorwo magĩgĩtabania mũrũrũngano ũyũ, na akauga atĩ mũrũrũngano wa ũmũthĩ kana arĩa megũkorwo magĩgĩtabania mũrũrũngano o wothe ũgũkorwo wĩ mũgarũ na watho, kuona gũtirĩ andũ marakoretwo magĩkĩheo marũa. Na ũndũ ũyũ ũgagĩkorwo ũgĩgĩkĩrĩte mũciĩ mũnene wa Nairobi ta itũra andũ matekinyĩtie, kona itiganĩte, biacara nĩ hinge, gũtirĩ na andũ aingĩ ũguo, na ngari cia ũkui wa matatũ gũtirĩ ngari ĩretĩkĩrio gũkorwo ĩgĩkĩingĩra mũciĩ mũnene wa Nairobi. Rĩu ngari iria tuona irakorwo igĩtĩkĩrio gũkĩhĩtũka no ngari iria irakorwo igĩkiuma gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, no yauma gũtirĩ gwĩtĩkĩrio gũcoka rĩngĩ. Na nĩ twakorwo tũgĩkĩamũkĩra ndũmĩrĩri ndagĩka nini hĩtũku iria iratwĩra atĩ ndagĩka o yothe kumagia thaa ici ũguo, mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka nĩ erĩgĩrĩirwo gũkorwo agĩgĩtabania woko ĩrĩa arerĩgĩrĩrwo kuma kũrĩ ũguo mũciĩ mũnene wa Nairobi erekeire gũkũ ũguo hakuhĩ na haha bunge. Marauga marenda gũkorwo magĩgĩũka na mahũa na ma njĩra ya gũkorwo magĩgĩtĩa kana kũririkana arĩa othe makuĩrĩire mĩrũrũngano ĩno. Nĩ ũndũ tũrathiĩ na mbere tũkĩrũmagĩrĩra, na ona haha ona ithuĩ tũrĩ twĩ ta andĩki a mohoro tũrerwo tũkorwo tũkĩehera ndagĩka ĩno, kuona nĩ ta ũhoro wĩgiĩ ũgitĩri wĩkĩrĩirwo mũno makĩria, gũtirendwo gũkorwo gũkĩoneka andũ maragĩkuhĩrĩria haha ũguo bunge. Kwĩna speaker ndiũĩ ĩigĩtwo ha, mamenya wĩ ũũ marakorwo magĩkĩanĩrĩra na ũkerwo ũkorwo ũkĩoha mĩrigo yaku na wehere ona wĩ ta mwandĩki wa mohoro. No nĩ riboti tũrathiĩ na mbere tũgĩthiũrũrũkaga gũkũ ũguo mũciĩ mũnene wa Nairobi, makĩria gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi gatagatĩ, kuona ũrĩa maũndũ megũgĩthiĩ na mbere hihi magĩkĩgariũrũkaga, na mũno makĩria kũrora na ũhoro wĩgiĩ biacara na ũrĩa maũndũ maragĩthiĩ makĩyumĩragia gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Tondũ tũrerwo twehere, Njenga, reke nyambe ngũcokerie mwaro, no nĩ tũgũkorwo tũgĩgĩthiĩ na mbere na kũmenyithia mwĩroreri witũ wa Inooro TV ũrĩa kona ingĩ cia mũciĩ mũnene wa Nairobi ihana. Kũrĩ we, Njenga. Nĩ ngatho nyingĩ mũno, Ngarana, asanti sana. Na nĩ mũndũ ũgwĩtwo mwandĩki witũ wa mohoro Njenga wa Wambui. Ririkana, kwĩgita ti guoya, na ona kwĩragwo karĩ guoya nĩ macokeire manyina, koguo Rĩrĩa ũkuona nĩ kwarunda, kaba kwehera, kaba kwehera ũguo makwĩra wehere. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũkorwo tũkĩaranĩria na andĩki aitũ a mohoro handũ hothe manyagĩte thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria nake. Reke rĩu tume tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kwĩ mwandĩki witũ wa mohoro ũgwĩtwo Gĩtonga, ũrĩa nake wambĩkĩte kambĩ no arathiĩ na mbere na kũrora ũrĩa matũra maikarĩte. Gĩtonga, angĩkorwo nĩ ũranjigua, asanti sana, nĩ ndakuona. Thutha waku nĩ ndĩrona andũ no maragĩthiĩ na mbere, nĩ ndĩrona nduthi, nĩ ndĩrona kĩ, no ndirakĩona ngari nyingĩ mũno. Twĩre wĩ mwena ũrĩkũ na kũhana atĩa kũrĩa ũrĩ. Mike Njenga kuma studio na rucinĩ rwega na otoguo watarĩria ndĩ haha mwena wa Roysambu na haha ndĩ nĩ mũthiũrũrũko-inĩ wa Roysambu na otoguo ũrakorwo ũkĩona mwena ũrĩa harĩa barabara-inĩ nĩ mwena wa gũthiĩ Nairobi na otoguo ũrakorwo ũkĩona maabitha a borithi nĩ makoretwo mekĩrĩte nyambo hau na otoguo ũrona gũtirĩ ngari iretĩkĩrio hau na nĩgetha wĩtĩkĩrio no nginya hihi ũkorwo wĩ na gĩtũmi kĩiganu. Na ndagĩka iria twakorwo tũkĩrũgama haha Njenga nĩ atĩ ona nginyagia ngari tunyaga kana ambulance nĩ ciakorwo onacio ikĩgirio gũkorwo igĩtuĩkania kũingĩra na mwena wa Nairobi na ũĩ hihi ngari icio nĩ ikoragwo igĩteithia andũ na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ, na koguo ũguo ũrakĩona harĩa maabitha a borithi nĩ mekĩrĩte nyambo ũndũ ũrĩa nĩ kĩonereria gĩa atĩ gũtirĩ ngari irakorwo igĩtĩkĩrio gũkorwo ikĩingĩra na Nairobi kuma haha mũthiũrũrũko-inĩ ũyũ wa Roysambu, na nĩgetha ũingĩre no nginya ũkorwo ũkĩheana gĩtũmi kĩiganu gĩa kĩrĩa wagĩra mwena ũcio na hihi okorwo wĩna bata ũtangĩhota hihi gũkĩgirĩrĩka. No ũndũ ũrĩa ũkĩrĩ kuo nĩ atĩ kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi kũrĩa tũkorirwo tũkiuma nginyagia haha mwena wa Roysambu tuoka na ndagĩka 10 arĩ kĩonereria gĩa atĩ barabara ya Thika Road gũtirĩ ngari ĩrĩ kuo, nĩ gũtheru ũũ wega nĩ amu barabara nyingĩ nĩ ikĩhingĩtwo mũno makĩria mwena ũyũ na gũkinyanagĩria na thaa ici tũtirĩ tũrakĩona mũrũrũngani o wothe. Ũndũ ũrĩa ũrĩ kuo mwena ũyũ wa Thika Road nĩ atĩ mĩhang'o ya ũkui nĩ ĩthararĩte na njĩra nene. Andũ arĩa hihi tũngiuga na nganja nini kahũa kao nĩ keru nĩ andũ a boda boda, nĩ amu nĩo marakĩhũthĩka gũkorwo magĩkua andũ na gũkĩmakĩria ona nyambo-inĩ ici cia maabitha a borithi. Na ũmũthĩ mĩhang'o ĩno ĩkĩhana ũguo nĩ amu nĩrĩo andũ ethĩ marakorwo makĩririkana arunao arĩa makorirwo makĩhurũka tarĩki 25 mweri wa gatandatũ mwaka wa 2024 hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya gũtetia watho wa kĩgĩna wa mwaka ũcio. Ahũranĩri ihoto cia ũmũndũ oro hamwe na ayuthi a bamĩrĩ cia arĩa mateire endwa ao oro hamwe na arĩa magurarire ũmũthĩ marauga nĩ mũthenya wa kĩririkano kĩa andũ arĩa mabatithĩtie ta njamba cia bũrũri nĩ amu ciakuire ikĩrũĩrĩra wĩyathi na makĩria ũtongoria mwega. Na nginya gĩthaa icio toguo ndagũtarĩria gũkũ barabara-inĩ ya Thika Road gũtirĩ mũrũrũngani tũrĩ tũrona, na arĩa twaranĩirie nao nĩ a Kenya arĩa marauga o magũthiaga wĩra nĩ amu mũthenya wa ira thirikari nĩ ĩrakorirwo ĩkĩra a Kenya atĩ nĩ ĩkũmahe ũgitĩri mũiganu na ũmũthĩ ũgũkorwo ũrĩ mũthenya o ta ũrĩa ũngĩ. No ũndũ ũrĩa wa kũgegania nĩ atĩ ona thengia wa thirikari kwĩrĩra a Kenya atĩ ũgũkorwo ũrĩ ta mũthenya o ta ũrĩa ũngĩ na maroke mawĩra nĩ waya mahingĩte barabara, na koguo hihi ndikĩũĩ a Kenya mabatiĩ gũgĩthiĩ mawĩra atĩa ona thengia wa kĩĩranĩro kĩu gĩa thirikari gĩa kũmerĩra atĩ nĩ magũkorwo mena ũgitĩri na wa bata makĩria atĩ nĩ magũkorwo makĩhingũrĩirwo mabarabara. Tũgũgĩthiĩ na mbere na gũkĩmũrĩka na gũkĩamba kambĩ citũ mwena ũyũ wa Thika Road kuma haha gũthiĩ nginyagia Gĩthũrai nĩgetha nakuo tũrore ũrĩa maũndũ mahana, mĩhang'o ya ũkui ĩhana atĩa, andũ nĩ mahingũrĩire mabiacara na hihi kana kwĩna andũ marakĩrũrũngana gũkĩririkana mũthenya ũyũ. Angĩkorwo ndũrĩ na kĩũria, njokia mwaro studio. Nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria nawe o ũgĩthiaga along Thika Road gwĩtuonia ũrĩa gũgĩikarĩte. Nĩ mwandĩki witũ wa mohoro mũndũ ũgwĩtwo Gĩtonga ũrĩa ũratwĩra nake nyambo ciĩkĩrĩtwo harĩa ũramuona e mwena wa Roysambu. Gũtirĩ mũndũ ũretĩkĩrio gũkorwo akĩingĩra mwena wa Nairobi. Andĩkĩtwo a mohoro manyagĩte kũndũ guothe, nĩ tũkorwo tũkĩaranĩria nao. No tũrĩthiĩ mwena wa Ngong Road, no tũrĩcoka tũthiĩ mwena wa Mombasa Road, no tũrĩcoka tũthiĩ kũndũ guothe kũrĩa